Ici nĩ indo imwe cia iria iheanĩtwo nĩ thirikari ya Canada kũrĩ cukuru wa kothi cia moko wa Nyeri National Polytechnic, ĩrĩa nĩ imwe ya cukuru 10 iria ciamũkĩrĩte macini na indo ingĩ cia kũgacĩrithia mathomo. Kũrũmĩrĩra kambĩini ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya kwarahũra thukuru cia kothi cia moko na arĩa mararĩkia mathomo kuonekana na ũmenyo wa wĩra, thukuru ici nĩ ciũrĩtio ikorwo igĩthondekera igeranio ciacio handũ ha gwetagĩrĩra gũtungĩrwo igeranio nĩ kanjũ ya bũrũri ya NEC. I have been saying where I came from, the university. Students were admitted, trained, examined, graduated and certified on the same lane, on the same plane. Why are we doing it differently here? Why are we training students and having NEC examine them? Ritana rĩrĩ rĩkĩongererwo hinya nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa cukuru ũyũ ũrĩa ũrĩtie thirikari ya Canada gwĩtĩkĩra kũiyũkia certificate iria iriumaga cukuru-inĩ ũyũ na ingĩ cia gĩkĩro gĩkĩ. Happy that we are having the Canadian partners with us, and we have asked them whether it is possible to have a dual certification with the curriculum that we are developing with them. We want to go to the Canadian standards and then we can do dual certification. Gĩthomo gĩa cukuru ici cia kothi cia moko nĩ kĩgathĩrĩirio ta njĩra ĩmwe ya kwarahũra ũtonga wa bũrũri na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Thirikari ya kaunti ya Nyeri ĩkĩranĩra ũnyitanĩri wayo na cukuru ici cia kothi cia moko. Will also contribute towards creating employment to accelerate the country's economic growth in line with the country's development agenda to transform Kenya into an industrial and middle-income country. In Canada, you don't need to get a degree. I think you work hard to get a diploma within their colleges and you are the most marketable. Today, we are obsessed in Kenya with a degree. But very many of our degree holders are walking the streets. They are always in my office looking for jobs because they have degrees but no skill. Gũkĩrĩ ũguo, aikari a Nyeri nĩ matanyĩtwo kũgunĩka nĩ ũteithio ũyũ wa Canada cukuru-inĩ ici, kuona kĩganda kĩa iria gĩa cukuru ũyũ kĩrĩa nĩ kĩmwe kĩgunĩkĩte nĩ kĩanjĩtie wĩra wa gũthondeka iria, ona arutwo magĩthiaga na mbere kwamũkĩra gĩthomo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.